Gakogeithia na gakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Gikuyu TV miaraho umuthi kuri tariki 14 muthenya uria aithiramu kana akenya kuma ruriri rwa aithiramu kana dini ya githiramu marakorwo makinyitanira na akenya angi na andu guothe guku bururi-ini na nja wa bururi niguo gukungwira thiguku ya Eid Fitri kana niyo thiguku ya Eid Fitri kuria marakorwo makinyitanira na akenya ingi na tugathie na mbere na kumwendithiria thiguku njega angikorwo wi wa dini ya githiramu. Tukiambiriria mohoro maitu ni ati riri mbura nene irathie na mbere guthandana icigo-ini tiganite guku bururi-ini muingi uria wikaraga hakuhi na njui na kuria kumagirwo muno ni matuika kaunti-ini ya Murang'a ni uthiite na mbere kurio wimenyerere. Ruhonge rwa urathi wa rera Murang'a rukoretwo rukiuga mbura ino ni gukorwo na igithie na mbere na guthandana na koguo ni wega akenya aria maikaraga icigo-ini icio makoragwo makimenyera. Riboti ino turakorwo tugitamburukirio ni mwandiki witu wa mohoro wa Bui wa Icugu. Kimera kia mbura nene guku bururi-ini kaunti ya Murang'a ni imwe andu magomagirwo na njira nene ni matuika migunda ya maikaraga huguru-ini cia njui nene igathererio ni mai na kuona matuika maya macungagiriria ikuo hathara na gutiga andu mari ahoi. Riu aria maikaraga kundu ta guku ni marutiro mukana wa guthama ni ruhonge rwa urathi wa riera guku gwitu ni kundu kwi barabara kwi njira kwi kundu kugia matuika na ni nguria andu maikara area-ini icio magerie kwehera ku tondu mbura ino yukite ni mbura nene muno na mahota kuona maru matari mega tondu meteorological services ni makoretwo magiuka kurora na njira nene na ni tuthiaga tukiadvisaga nginya ona andu aitu kuria kwina dangers cia matuika na tariu tondu twe musimu-ini wa mbura na ni gukorwo bandu tuturerwo no mbura no iguthii na mbere na njira nene ni tukuria aria me areas iria ciratuika cina no cigumirwo ni matuika ma move to higher grounds ku ensure safety. Na kuona aria mahutagio ni thina uyu maticokaga kuririkanwo bengi nene ya thi iri na itanya ria kuyaga thirikari ya bururi kigina kiria kirigayagirwo kaunti 8 iria igumagirwo ni mathina ta maya na mogwati mangi maingi. Thirikari ni icagurite kaunti 8 nigetha ciambiririe ta cicio cia mbere guthondeka plani ino na nigetha mbeca iria ciheanitwo ni World Bank cihote kuma na njira njega na ya ina accountability na ihote guteithia muingi kwerefeti suffering hingo iria mitino yoimira. Ngani mwe ya kaunti iri eguteithika na maafitha a borithi kuma honge itiganite makoretwo mari kigomoni-ini gia kwaririra kuiguanira na kuhetukia kigina kiria thirikari ya kaunti ya Murang'a iri thukagirwo ni thirikari nene kia gutangikira mathina na mogwati o mothe. Tukoretwo turi na workshop ya National Treasury nigetha iteithiririe counties ikunyihia kunyamarika kana guthinika kwa muingi wa Murang'a. Murang'a makiranira kuhetukia kigina giki kingigakinyanira nago muingi uteithike. Ni ndugamirire county assembly tondu document ino twarikia nayo twathondeka the SOPs ni tugucoka tucitware thiini wa county assembly nigetha ciregistrĩtwo utuike watho nigetha ituike county wide acceptable yatukanio na county iria ingi ithie thiini wa NERP iria ya 2020 iria igucombine document icio ciothe nigetha tu access funding iyo. Irifotira mohoro ma Gikuyu TV njitagwo wa Bui wa Icugu. Tugitigana na riboti ya kuma mwena wa Murang'a habari irakorwo ikiingira kana riboti irakorwo ikiingira guku metha-ini itu ya mohoro ni ati thogora wa betoro ni wakorwo kiongererwo na ciringi 3.56 no naguo thogora wa dithuru kana uria wa maguta matawa ugukorwo uikarite ona thogora uria urari. Thogora uria wongererwo ni thogora wa betoro na wongererwo na ciringi 3.56. Tugithie na mbere ni ati mbura nene iri ikoretwo ikiura riu ni ambitie kurehe hathara mwena itiganite ya bururi. Mwena wa Thika kumana na miaraho ya mai bara nyingi tikoretwo ikigereka guku thukuru munene wa arutwo aria matonaga wa Thika ukihutwo muno kuona muno makiria kuona kuri arutwo na arimu makomaga gutiraingirika. Kutoka na kama mkaji wa Thika. Mimi nimeshangashwa na hii maji imejaa ikafurika
imeadhiri hata shule huko, imeingia ndani. Sasa hata hii barabara hii maji imefunga, hata hii karabati maji haiendi. Kwa hivyo ni vizuri, tunaweza ona ni vizuri hii barabara iangaliwe, maji ifunguliwe. Kutoka na huko maji hiyo imekuja, nduthi yetu tukakuja ikakwamia ndani na ikaribidi sasa tutoe viatu tusukume. Hii maji tunaona ita affect watoto kwa shule, sababu hii maji iko mabeba masiwenji, takataka mingi na watu wanapitia tu wanakanyanga. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni ugonjwa. Na hii serikali ifungue hii maji. Tunaona government ya Kiambu ikuje ifungue hii maji, ijue vile itaenda, alafu maji itafutiwe njia. Maana hii maji tu ni njia imekosa. Hata mkiangalia hii maji ni njia imekosa. Mahali maji imekuwa imepitia kuna jengo, unaona hata maji ikija sasa inafurika. Na bado mvua ikiendelea kunyesha, hii njia sijui kama itapitika. Government ndio yajenga barabara vizuri, hata maji njia injatolea njia ya maji kwa shule. Sasa watoto kutembea kwa hiyo shule, unaweza kukonjeka miguu ama usikie mtoto amekonjeka hii ugonjwa ya corona. Juu hii maji imepepa kila kitu, takataka yote imepepa. Tũrĩ riboti-inĩ ciĩgiĩ hathara ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩrehwo nĩ mbura tũgĩthiĩ na mbere. Thirikari nene ya bũrũri nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩa gũteithĩrĩria magana ma Kenya arĩa marahutio mũno nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Icigo ta Pokot ya ithũĩro na Budalangi ikimurikwo harĩ imwe ya icigo iria irigĩtwo mũno gwakinya nĩ mbura ĩno. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa Kenya aingĩ gũthiĩ na mbere na gũte mĩoyo yao na angĩ gũkorwo magĩtigwo matarĩ na gwa gũikara kumana na hathara ya mbura. The areas where that have had flood, we know them, we mapped them out. Areas of Budalangi, areas of Nyatike, area of Kano, areas of Tana Delta. All those areas have been mapped out by the government, and the government has put measures in place to ensure that where there are projects ongoing to ensure that there's no more flooding, people have been advised to move on to safer grounds so that we do not end up with the situation that we have been able to experience in the past. So areas like Tana River, people have been advised to move to safer grounds. Areas where we have had also, like areas of, how do you call this, West Pokot. Looking forward to completing that in, say, a month's time. On the issues of flood, we are still trying to mitigate on them. There is also another road that is passing through, starting at Suswa all the way to Ngong. And there is a lot that will be done. Also the Liloni Mau Summit dwelling, which will reduce the travel time from Nakuru to Nairobi down to 1.5 hours. So there's a lot that the government is doing around, and it's only for people to get to know that the government is working. Tũgĩtigana na riboti ciĩgiĩ mbura reke tũhithũkĩre riboti ĩngĩ. Guoya na wagagu nĩ ũgomeire itũra rĩa Mwema gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a kumana na tharĩkĩra iria ikoretwo kuo cia ngui ndwaru iria irahithũkĩra mahiũ. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ĩrĩa ya mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 70 kũrĩa mbũri ciake ithatũ cia mũigana wa 15,000 ciratharĩkĩirwo na kũragwo ũtukũ wa ira. Rĩu aikari aya mena guoya kuona ihinda rĩrĩ thukuru cihingũrĩtwo ciana ciao citirĩ na ũgitĩri mũiganu. Kahumbu Kigumo na hiki kijiji kila mtu ako na huzuni kwa sababu kumetokea mbwa ambao wanavamia wanyama, mbuzi na kondoo, na kila mtu ako na woga. Watoto wakienda shule kila mtu anakaa, wazazi wako na woga watoto wao wanaweza vamiwa wakati wowote. Kwa hivyo kila mtu katika kijiji hiki ako na woga. Tunaomba serikali ikuje isaidie, idara ya wanyama wakuje waangalie ili kama hao mbwa wanaweza kuwa na ugonjwa waweze kupewa chanjo ili kila mtu aweze kutulia katika kijiji hiki, kwa sababu kila mtu ako na huzuni, kila mtu anakaa akiwa na huzuni.
kila mtu ako na woga katika kijiji chote. Kila mtu usiku na mchana, kama mbuzi wanavamiwa mpaka mchana. Kwa hivyo kila mtu anakaa akiwa na woga mchana na usiku. Hatuko katika hali ya usalama. Idadi mbuzi ambao wamevamiwa katika kijiji hiki chetu ambao wanajulikana ni mbuzi takriban 20 hivi, lakini tunajua mpaka kijiji kile na hicho kingine pia kuna wengine wamevamiwa. Kwa hivyo ni mbuzi wengi kwa ujumla, na mbwa ambao tunajua wanavamiwa wameonekana mbwa 3 na labda ni wengi. Kwa hivyo tunaomba msaada. Nina huzuni kwa sababu mbuzi yangu jana nilitoka shamba nikakuta yote na uawa na umbwa. Sasa mimi niko na huzuni kwa sababu sijui nitafanya nini, kwa sababu hiyo mbuzi yangu ndio ilikuwa tegemeo yangu ya pesa. Maubwa wajue wanatoka upande gani, wakijua wale wanatoka waishiku hawa. Tugitigana na riboti iyo igi tharikira iria cirathi na mbere na kuhanika ku mwena wa Murang'a, tukihoka nimegukorwo magiteithiririo. Ndenda tunyitanire nawe riboti haha turakorwo na mbere twathi na mbere tuguguthagathagira. Kwae wa ira igoti nene nirakorirwo rigitua cira rikirugamia BBI. Riboti ya BBI guria iraugire riboti ino ndinakorwo kana ndinakorwo ikigerera watho, ndinakorwo igifuata watho, na riu ndirenda tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Moses Kanyira uria ukoretwo agicera miena itiganite kuria mwena wa Keno akioya mawoni ma muingi kwigania kana akioya mawoni ma muingi uhoro wigie riboti ino ya BBI uria kuratuirwo ni igoti muthenya wa ira. Atongoria atiganite ni makoretwo makiruta mawoni mao makiuga matongoretio ni mutongoria kana matongoretio ni munini wa mutongoria wa President Uhuru Kenyatta William Ruto uria uraugire Kenya ni ya Ngai na Ngai nyendete bururi wa Kenya. Riu turenda tunyitanire na Moses Kanyira atumenyithie kuria mwena wa Keno andu marauga ate uhoro wigie BBI. Moses Kanyira. Mwiroreri wakwa turi mwena wa Keno moja kwa moja kigeria gukurehera maboni ma uria andu maragikua undu wa igoti gukorwo ni raratukumanirie mutaratara wa BBI muthenya wa ira thutha wa majaji 5 kuga mutaratara wa gukorwo ukigarura gatiba kugera bill ya 2020 ya gucenjia gatiba. Igoti ni riraugire mubango ucio ureketwo gutari maundu ma kugerera watho kana kihoto ni kiaurirwo na uguo kirateaniria undu ucio. Riu muingi ni ndirenda gukiigua wina maoni mariku. Ririkana BBI ni yambete gakihutukira thiini wa kaunti 44 kuria matura-ini igicoka kana gakimia kuingira thirire ikihutukio ni bunge ya National Assembly ni iciriro na kiumia-ini giki nirahetũkirio ni bunge ya Senate na uguo riu kiria kiratigarite no gugithie imwe kwa imwe gutwarira biru yo kuri mutongoria wa bururi nigetha amikire kirore nigetha mutongoria wa bururi arari anengere IEBC mutaratara ucio nigetha nayo IEBC haririe referendum kwa ihinda ria thiku 90 no harari undu uratigarite undu umwe ati ni harari macira marandikithĩtio igoti-ini na ni mararora makiria ma macira marari macira kana maundu 17 maria maratwarĩtwo igoti-ini andu makiregana na BBI kana gatiba ikorwo ikigarũrwo na uguo igoti muthenya wa ira ni riraugire aria marakoretwo makibanga BBI ni magararire watho na uguo mutaratara ucio wothe urakorwo ukinyua kagera. Ni njitagwo Moses Kanyira ndirenda gukorwo ngiaraniria na aikari a itora riri ria Keno iri kaunti-ini ya Murang'a na ndirenda gukorwo ngikimenya uria maundu makihana na no nyende kwaraniria na aikari aya. Ungesemaje kuhusu BBI? Hatujui BBI ni nini sisi. Hamkuwa umeletewa BBI kusoma. Utiarahirwo BBI gukorwo mukimenya niki kiri thiini wayo? Aturahirwo karatathi kamwe. Mimi hata sikuona hiyo karatasi. Na ungetuetea itua ria igoti muthenya wa ira kuganira raugire BBI mutaratara ucio ni uragararire watho ngiuga atia? Ebe rugame. Ungienda hihi kwate BBI eko ni gucokereria? Twabe tuthomithio.
Kwa andũ matiathomithĩtio. Mimi sijaisomeshwa na mtu, hata sijui hiyo ni nini. Hata hiyo karatasi sijaiona. Hugo wewe gũtirĩ ũndũ wĩgiĩ BBI? Nasikia tu jina. Na umesema wanakuita nani? Regina. Regina who? Nyaga. Haya, rĩu tũcoke tũthiĩ harĩ bundi ũrĩ haha wa iratũ. Atwĩre bwana wĩtagwo atĩa brother? Gĩtagwo Maiko. Na BBI rĩ. Tũkire tũkĩreherwo karatathi kamwe. Karĩa karĩtie maũndũ mega. No mau mangĩ moru rĩ. Tũtiabundithirio. But nĩ tũkire tũkĩheo karatathi kamwe. Karĩa karĩtie ũhoro wa bursaries. Na ũrĩa marĩrĩhaga counties mbia nyingĩ. No mau mangĩ tũtioni. Koguo ĩ. Niĩ no njuge nayo yambe ĩrũgame. Rĩu ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũrũgama kwayo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkorwo ũkĩenda hihi BBI ĩkorwo ĩkĩrorwo rĩngĩ? BBI yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora atĩrĩrĩ. Angĩkorwo Wanjikũ nĩ araremwo nĩ kũhe andũ arĩa me kũu rĩ, tondũ no ithuĩ mũgetia mbia muongerere itĩrĩ. Mbeca cikaima kũ iria citarĩ ho rĩu. Angĩkorwo nĩ cikĩongerereka rĩ, cikongerereka atĩa? Angĩkorwo citirĩ ho thaa ici rĩ, cikongerereka atĩa? Na andũ no arĩa mũcoke muongerere iteithio. Rĩu gũkĩringana na ũguo rĩ, we nĩ ũrona kũrĩ kĩndũ kĩega kĩrĩ thĩinĩ wa BBI? BBI ndĩrona kĩndũ kĩega. Ndĩrona kĩndũ kĩega ona. Mwanya. Na nĩ ndacemania na brother wĩ haha. Brother wĩtagwo atĩa? Niĩ wanjĩtaga Edwin kana Brown. Magwĩtaga Edwin kana Brown? Na hihi ũkiuga atĩa ũhoro wa igoti gũkorwo nĩ rĩratarĩria mũtaratara ũrĩa ũrarĩ wa kũgarũra watho kũgerera BBI? Marekire wega mũno tondũ BBI ithuĩ tũtimiũĩ. Na ithuĩ ta rĩu rĩ nĩ mandĩkĩte makauga atĩrĩrĩ ngathĩti-inĩ ũmũthĩ andũ acio nĩ mabatiĩ kũheana nginya mabuku ma constitution ĩrĩa ithuĩ gũkũ hatirĩ kĩndũ tuonire na gũkũ nĩ Mount Kenya region kũhĩtia mũno nĩkuo mũnene witũ akiumĩte hatirĩ nginya ibuku twakĩonire tũgĩthoma BBI ĩyo koguo ithuĩ haitũ tũtimiũĩ na mekire wega mũno kwanja igoti rĩekire wega mũno. Ũngĩenda hihi BBI okorwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, ũngĩenda hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda marorwo? Rĩu rĩ niĩ ona ndingĩenda gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ ta rĩu niĩ ndimiũĩ koguo ona ndingĩenda andũ ndĩenda kũmĩigua ona kaba tũthiĩte ũrĩa twana hatarĩ BBI ĩyo. Ndũrĩ kobi ona ĩmwe hihi ũngĩkorwo wonete ya BBI kana kaũndũ ũrarĩ nako kegiĩ BBI? Niĩ ndaiguaga atĩ no mbeca atĩ ciratũmwo kaũntĩ na rĩu rĩ niĩ no ona yakwa ndiĩ ndaigua mbeca icio ciratũmwo nĩ cigana ndiũĩ ona ciratũmwo percent ĩigana ona iria citũmagwo tũtiũĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ we ũrona atĩa mawoni ma BBI thutha wa igoti gũkorwo nĩ rĩrateanĩirie mũtaratara ũcio kuga nĩ magararire watho? Niĩ ndĩ ta Dennis ndĩrenda ũhoro wĩgiĩ BBI tondũ tũtionete kopi tũtirĩ nacio na nĩkĩo ndĩraregana nayo. Korwo nĩ kĩndũ matũreheire tũkĩona nĩkĩo gĩkĩ rĩ no twĩtĩkĩre no rĩu rĩ tũtithomete kĩrĩa kĩho na ũkũigua tũraigua. Na we ndũrĩ wacemania na ũndũ o wothe wĩgiĩ BBI nĩkĩ? Ndirĩ ndatũngana ndareka draft thimũ-inĩ na gatiarĩire na maũndũ marĩa mothe mabati mega bundĩka na nĩkĩo ndĩraregana nayo no rĩũkire hard copy yothe nĩguo tũthome na tũ understand. Haya, rĩu ũrenda ũndũ ũcio ũcokerwo wothe kana ũngĩenda atĩa? Ĩcokerwo yothe na tũreherwo mabuku tũthome. Ũguo itua rĩa igoti we ũngĩrĩthikio ũrĩa rĩratuire ũngiuga atĩa? Itua rĩa igoti nĩ rĩega. Na Maitũ wĩ mwega? Wĩ mwega? Wakua njoga yo kandĩkĩ? Nĩ ya kwendia kana nĩ ya kũrĩa watwerera? Mwena ũrĩkũ? Mwena wa Gĩteithie. Maitũ igoti mũthenya wa ira nĩ rĩrakorirwo rĩgĩteanĩria mũtaratara wa gũcenjia gatiba wa BBI. Igoti rĩkiuga nĩ mũtaratara ũcio nĩ ũragararia mawatho. We ũndũ ũcio ũrawoya atĩa? Tũtionete na maratathi macio ona tũtitwarehe. Na gũtirĩ kĩndũ ona kĩnini o kĩgiĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa BBI? Andũ okorwo nĩ mawĩra gũtikĩrĩ
gutire mawira eni yana turehere nginya ukauma tureheire iguta cia miti uguo ya gukiria eni riu tuona tario ndasa maraikanga nenda nyitanira na ndereba ungi wi haha ukaha brother utwire woni waku ni uriku wigie igoti muthenya wa ira nirirateaneirie mutaratara wa kugarura gatiba wa BBI thutha wa kuhitukio ni mbunge cia kaunti, mbunge ya National Assembly ya icigĩrĩro inene na mbunge ya Senate. Muthenya wa ira igoti rirauga ati watho ni uragaranirwo. Hihi we ungiuga atia uhoro wĩgiĩ itua rĩa igoti kuuga ati mutaratara ucio ndũrarũmĩrĩra gatiba kana arĩa maratindĩka BBI matirarũmĩrĩra gatiba? Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta watho, na watho nĩ tũrutaga tukorwo nginya wĩra-inĩ ũyũ witũ turutaga twĩrungu wa watho. Ũguo reke tuge itua rĩu rĩratuĩrwo nĩ igoti mũthenya wa ira nĩ tũrĩamũkĩrĩte na tũkarĩkenerera tondũ nĩ watho ona igoti rĩrarũmĩrĩire ũrĩa ũrũgamĩtie bũrũri witũ. Ũguo no tuge nĩ wega tondũ nĩ watho ũrahũthĩrwo nĩgetha bũrũri witũ ũrũgame ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo ndikuona ta tũngĩrakara kana tũigue ũru hĩndĩ ĩrĩa bũrũri witũ ũrarũgamio. Itagwo Mũhaa wa Gĩthembe. Mũhaa wa Gĩthembe kuma kũrĩa Kahumbu, na nĩ ngenetio mũno nĩ igoti nĩ gũtua cira na mana kĩhoto na waragania. Angĩkorwo BBI nĩ njega ona igoti nĩ rĩngĩratuĩrire gũtirĩ mawatho magararĩtwo, koguo tũrareheirwo kĩndũ kiunĩirwo watho. Arĩa maikarĩire BBI thĩ mamĩikarĩre oro rĩngĩ macokie cira gĩko mamĩikarĩire thĩ nĩgetha mahĩtia macio meho manini. Otherwise thingi wa igoti nĩ rĩrahĩtirie, igoti rĩrekire ũrĩa watho wa bũrũri ũyũ ugĩte. Koguo ndingĩona arĩ ũru ona mahetwo mweka wa gũcokia cira gĩko hatirĩ thĩna, no yũke ĩ kĩndũ gĩkũguna Wanjikũ. Wanjikũ nĩwe mũingĩ bũrũri ũyũ na ena thĩna, na mbere ona ya kũrora maũndũ mau mothe rĩ kwĩna korona matiratũteithia, no nĩ marenda gũtũrehere BBI tũgwe kĩwanja. Koguo ona igoti ndingĩrĩra umu ona ndingiuga arĩa maturĩte BBI nĩ ũru. Angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩega marenda kũrehere bũrũri gĩikarĩrwo thĩ wega na mathugunda mega tũreherwo kĩndũ gĩgũtũteithia youth yume thĩna-inĩ. Haya, thengio mbokire kaunti-inĩ ya Mũrang'a na ngĩkũrehera maũndũ maya ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ njĩtagwo Moses Kanyira. Rũgama nĩ thengio mũno Moses Kanyira ũrĩ mwena ũcio wa Keno ũgĩtũmenyithia ũrĩa riboti cia andũ marathiĩ na mbere na kũruta mawoni mao marĩ kũu mwena wa Keno megemainie na riboti ya BBI thutha wa igoti gũkorwo ĩkĩrũgamia mũtaratara ũyũ wa BBI kũrĩa ĩraugire ũhoro ũyũ ndũnakorwo ũgĩbuata katiba kana ndũnakorwo ũgĩbuata watho. Riboti ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩtambũrũkĩria mũno makĩria wona ciĩhanda wega thaa ĩmwe na Moses Kanyira. Niĩ njĩtagwo Maitha wa Njoroge, njĩtĩkĩrie ndirihĩre hau tuonane wona ciĩhanda wega thaa ĩmwe.